Tariki 13 mweri wa 3 niguo murimu wa COVID-19 waniriirwo guku bururi-ini thutha wa ithimi cia andu eri gutwarwo bururi wa South Africa igathimirwo kuo. Thutha wa thiku 2 President Uhuru Kenyatta agiathana arutwo othe mainuke micii niguo kumagitira o ta uria mabururi mangi mekire mambiriria kwandikithia arwaru na mweri wa 4 gukiambiriria kwandikithio magana ma arwaru o muthenya. Hindi no Kenya nderi na uhoti wa guthima ithimi nyingi tondu gutiari na indo nyingi cia gukinyaniria ithimi na riria W.H.O yerire Kenya kwahoteka gukorwo na arwaru 10,000 gatagati-ini ka mweri wa 4 na wa 5 thirikari ikiongerera ithimi no ta uria gwatanyagwo andu acio 10,000 matiarwarire. Modeling puts us at having about 1,000 cases by the first week of April. And we postulate that we'll have 5,000 cases by mid-April. From the above data, it is evident that the virus is now being spread through community transmission. Community transmission means that the disease is no longer imported from the outside. Ihinda-ini riri gutire mundu utari na guoya na maski kiambiriria gwikirwo kwa wingi hamwe na andu gwithamba moko undu uria W.H.O yoigire no nginya urumirirwo na kuo Nairobi kuria gukoretwo na arwaru aingi gukiambiriria guthimanwo matura-ini ta Kawangware na Eastleigh gutari marihi. That there has been a challenge in contact tracing, particularly in specific localities, especially in some of the hotspots like Nairobi County being one of those hotspot areas. Kigomano kia thirikari nene na cia matura makirora uria meri 6 ya murimu uyu ikoretwo ihana. President akiuga muigana wa arwaru uikurukite na gikiro kinene ni undu a Kenya ni marahimbiria mawatho. In the middle of this crisis, the curve is beginning to flatten. However, we must not celebrate this happy moment too soon. Nona thirikari ya Kenya ikiugaga grafu ya murimu uyu ni ikurukite. W.H.O irakararia Kenya ikiuga ndirathima na kuigana. If countries are serious about opening up, they must be serious about suppressing transmission and saving lives. Niguo W.H.O kwanirira bururi-ini urahukia murimu uyu ni riria bururi wanyihia arwaru aguo na gicunjĩ kia 5 hari ithimi nyingi o muthenya kwa ihinda ria thiku 14 kirumanirio. Bururi ungiongerera mithimanire yaguo ta matura-ini o tiga andu gwitwara mathibitari na gukirio thirikari ya Kenya iroiga ni koretwo igikinyira andu matura-ini. What comforts us is that at least that trajectory seems to parallel what is happening in some of these other countries. Bururi wa Rwanda ukoretwo ugithimira andu kundu gutiganite ta barabara-ini na bururi ucio riu waniriirwo kunyihia arwaru aguo na gicunjĩ kia 3 no ukirora ithimi ciao no ta iria iranirirwo guku Kenya. Bururi wa Uganda naguo ni urikitie kwanirwo ni wikurukitie grafu ya arwaru na gicunjĩ kia 3 kuri arwaru ao muthenya aria marathimwo mathibitari-ini o ta guku Kenya ona gutuika mihaka ya bururi ucio ni mihinge. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.